Gavana Mũrĩithi araragia na andĩki a mohoro thutha wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya gũthomithia mũingĩ megiĩ kũhũrana na ungumania gũthundũra kambĩini na muoroto wa kũhotithia aikari a Laikipia gũthomithania o ene kũhũrana na ciĩko cia ungumania o hamwe na gũcikũmithia. Nderitu akiuga macira mamwe ma ngukumio nĩ makoretwo magĩtwarithio kahora. With the support of the National Secretariat, will have with various stakeholders in Laikipia, including and particularly the clergy, in order to intensify the fight against corruption. Mũtongoria wa kamĩtĩ David Gathie aigĩte nĩ marĩkĩtie gũthundũra kambĩini ici kaunti-inĩ 30 na matanya make nĩ gũtambia ũmenyo wa kũrũa na ungumania guothe bũrũri-inĩ nĩguo kuona o mũndũ nĩ anyita itemi harĩ kũhũrana na ngukumio. We are going to embark on a campaign in the entire county to bring out what are these issues that drive corruption in Laikipia, and more important, bring out the role of each and every individual. Gathie nĩ ongereire kuuga atĩ nĩ mekũnyitanĩra na atongoria a ndini nĩguo gũkinyĩra aikari othe a Laikipia. We are going to focus much more on the issue of the clergy. You know, they are the people who are they have moral standing, and we would like them to lead the war against corruption. So we are going to have some activities with them. Mamwe ma marĩa kamĩtĩ ĩno ĩrongoreirie nĩ mũcemanio wa mũingĩ, baratha cia macibũ hamwe na gũthomithia aikari a Laikipia ũhoro wĩgemaine na kũrũa na ungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Kĩmathi wa Maina.